Media na mutukanio mwaki wa DJ Makidojo Msafiri. DJ Mac George in the mix. Dini wa bere kwenda no na kwenda na tima etio no matiko ne moigaga na magatara twerane na kwendire keninera kimena ndoito na rata ona ndiendaga kumona gereria tugogo Kenya aende tiondo padore agerode ngugati ondo padore agerode John Mfalme gatodo kwera watia nigeragia kweo era ngaiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire koro ya kaiganire tambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala danire muguru ndoire ndirareirwo bara aende tiondo padore agerode ngugati ondo padore agerode baba mzazi geithiria dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere da kunaga ngaiganira nyuma moro aluga ona waigirite meki haine eto manderi ganero twena we ona diareaga twatiganaga ngarira wari kaire tu kamwanya aende tiondo padore agerode ngugati ondo padore agerode Mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twari igere ngwire nario menyo ria ndonire mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twari igere ngwire nario menyo ria ndonire dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Philip baba mzazi salimia dama waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Tenda lindo kandiga ikonengera ngoro yakwa yothe ando maiga gatinde muroge anera ni endo akumwega aenagia nekine onyenda ugetoma ndoro ni menyaka aningiagire kange gakunyenda aningiagire mundo akunyenda
Ngai wonaga Maria mwikagira hitho-ini Mari mega kana memoru Mundu mieterere musara Ngai monana na mutumi wa Israeli Dore Ngai ore hinya na ndohotagwo Nyondo wa guoko gwaku niĩ nyonete wega Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Ngai monana na mutumi wa Israeli Dore Ngai ore hinya na ndohotagwo Nyondo wa guoko gwaku niĩ nyonete wega Nĩkĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca Kwevuria na mutukanio mwaki wa DJ Makidoji Msapere tunamutire hakiri kiberie indo na kimukunyesha juu todo mwana mokia tare mwene wa mono mere gaine okire wa mono mere gaine okire Rere tirerea matunyararaga Rere tirerea matumenagira thina Itherũ mwana ndaigagĩrĩrwo Come on Etagwo Lois Kimani Rũrũ etagwo wa mono mere wajuze tu arakinya ndagĩka 35 icio nĩcio ihĩtũkĩte rĩu icio ihĩtũkĩte thutha wa thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. How you doing? Rĩu karibu sana tucũacũe twĩ hamwe kwambĩrĩria rĩu o nginya ciahande wega muda wa thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ 2299 Inooro KE Njũgũna Irimũ official mũndũ gwĩtwo Jams of Nyathish and of course mũndũ gwĩtwo DJ MA CJ OJ nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra rĩu karibu sana tucũacũe twĩ hamwe nginya muda wa thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ agũkũ nĩ kwa Inooro ĩtĩkĩra tucũacũe tũrĩ hamwe rwĩmbo twakwĩrĩra rũrĩa rwega rũtheri ndereti twakwĩrĩra iria ikinyanĩirie ikĩro naguo mwago nĩ guaranteed. You're welcome. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ kama kawaida Jomo wa Nyathira of course, yes, the baddest DJ MA CJ. Nani mwingine wewe? The baddest of all. Bwana. Uko vipi? Uko chonjo? It's good to see you, man. Nimebambika kuwaona. We invite you. And we are happy that you are here. Presence ya muduli ni undu umwe gukorwo ho na gukenererwo na gukorwo ho is another case. Yes. Naona for that reason we are happy that you are here. How are you, sir? Very fine, sir. Ushiri mundu gwitwo DJ MCJ OJ Budeng.
Anatia. Niende free. Ndukiri ho mundu itu. Niende ho na thayo na kiuria kiu tikiega ukiuria mundu. Ati kana ndio ho na ni uranyona. Ndukiri ho ni ngeithi. Ndukiri ho o wega. Okay. Yini wekera. Okay, o wega. Tia gwikira pu full stop haria tagirire. Riu ri. Eza. Ndukiri ho o wega. Wega ta wega. Yeri bila buksa, bila muskni, bila kitu yoyote mbaya. Atiriri. How are you doing? I'm well. It's been a minute. It's been a minute. Atiriri. Yo man, what's up? Riu ri. Uhana atia generally. Generally jete nderu. Una mana. Ndi murire. Ndikwenda kanua kanu yakwenda gutugutirwo. Ngenda gutugutira. Ino kiru ndiragerera nikitere ndirahuta hutio nderu icio. Yes. Gia kiroho kana gia kimwiri. Gia kimwiri. Niki urenda. To maundu makwa kare nginya nja. Kioneki gia kwadia nikaga na ndemu nene. Timuke mugithomaga. Ni maundu uragerera kana urabanga. Ndiragerera. Ni ngibangaga. Yes. No ndu akorwo ati ndenda kwitanio nigetha akagia na ituika ri. Ukeja kwagaruruka. Na methu. Na to kweja tu ni kwenjwo kwina sherehe. Ni tugeka kagongona kanini. Operation Njomonyo wa ndevu. Bwana. Yes. Riu ri. Turi ona guku ni ukamenya. Turi guku. Na ndigagutumira kadi. I'm looking forward. Yeah, me too. Riu ri. Mekuta dierigite no tukoleti na John Gitema. John Gitema tuko tumebonga na yeye leo. Na jira mekuta kuithayo. Kila kitu iko sawa sawa. Maundu mothe mechonjo. Ona kuria kudogo tu Dubeli. Mambo iko fiti tena sana. Yes. Dubeli ni ho haragwite mundu ni kunywa njohi icio hitukene matuko. Kunywa buthu. Yanywete buthu. Icio hitukene matuko. Onehu. Na kianda kiu ngara kio ni kiarigithia. Kina tundu we. Dubeli area icio cia Dubeli guthi uguo. Kapae ni ha karia ini gathi uguo kutuma tu hakametu turetwo no neto mari twari turasa udikore fika ria gachakari hakametu karuga njeru githioro ona hawakiri eragio buthu hawakiri karami Ora karami no habuthu. Kuko thare kwa buthu. You know Dubeli karuga na Dubeli yake tu ku ni gwa cia ya timigunda. Yes. Ni cia ya. Kugo ona thigari na makona hire iritu muno mageka atia makirwa na nyamu na buthu. Tondu no igwa riu ekone cia ya ri. Farani kuna faramaini. No tumigura to twaragitwo uguo ri. Ha he kafara. Tucocoro tuingi tumifuteti. Rungu cire nigetha andu manyitwo Dubeli na Karunga ri no turehire mbutu ciothe nginya cia Uganda. Omuthigari arugame gake aru hakwa itagwo Mbaya Ellen anyitagwo ndamianirira Jesu cibeguka kuu ndariku ndatiga ndani kamera atinanga Tadu ugireri. Kire tu. Mbaya Ellen. Haya ni rini. Ni rini. Kai wigo ikara kundu kwena ngi atia. Na kameta Mbaya Ellen. Tuko nyathira famu igiri. Nyathira famu ne kwa buku. Iri kwa buku na ngoro na ngoko. Na hau ha thomeri. Toho thigiro kiri. Muthuri thigira ke ko thome. Ini. Why is that? Iko thome nigetha muka kunywa buthu ri mutigacoke na kuria gwa ciana. Munywe muhunduke mukurite uguo riu no nditukanĩtie riu ni kabara gaitu ni Mbaya Ellen akake ni gakambe ithere akake tigacari ndukuona riu tumikutĩti riu miratina yakwa ri tukagira ha thome-ini hakuhĩ na hacari ona ũkĩhĩtũka no kũigua na kamutarariko na ndue kĩgamba nĩ irũaga nĩ ndu icio nyamũ ĩhĩte nĩ kũrugana rĩu irarugana no gĩa kũmĩrora rĩ nĩ kũhũra gĩkunĩko ũkĩinũka ũkorethererete bara
Irore kwa muhaini. Nikinya kuihura gito gukirorera thimitwo. Ni wega biu. Kahura ugathie kwa muhaini. Ukiinuka gakora nuthu rau akwa ndimionereirie kwa ngurwe undu ati one ngihura ri ngurwe no ikurio atiriri riu inyu muhero license tigana ndeto icio ni cigua mwerekero ngi kinyie hau ha ati jamu irugagirwo hau period kana muri illicit brewers tutekoraga tuko nigitijohi iyo nditijohi ni ndathimi ndi ahurite karora kwa ngurwe ndi gukura curia ngira curia ikihura utiri mundu muci ithie kwa ngurwe ikimoja kagoro imoje yathirarire urete kwa ngurwe kira dina faradi kia itanire ndimenete kwa ngurwe igiteka kumenyua ngurwe ndugiinuka kendari nigu ndaiguaga ngurwe iritwo ni wiciugaga kumakamaka ndatacireka ikinya hau ningwitanira no ni atiriri yo tikomacio icio njuru kana ni wendagia hapana kwani yakwa ya kuhuthira oguo ndiika hau ndathimi yakwa ni yakwa kuhuthira ndiika tu ndina kaingi karia hagirite winaki mitungie na tu gakwa gakwirathima mitungie ni gaku gakwirathima no ndora ta ngubitiga iba guthie mbo gauti sale ndiye gekeba ndakerurite kharia waina ko kanyinyi mitungiri atiri mairite wakanyuage gaibe wika ni hau uguo na ngihihia mboko inya giuma hau dira ikiarangaga thi ona dira mwena wa left ya gauti tae mukuru tu ukimenyera takire munyinyi kira ikinene kia hanaga thimbu oketie ikira ngiratu uko uga kigigira ndathie ndigikitie birika abe birika kirahiwa birika cia tene ri labda ni aluminium iharoga friji amiga furo-ini ri ukahe riu ndi hehu atumae tuhehu kathinikira kiara giki kinene toke hiuhite kinyamu kana gitune kihana tari thita ugaga ni thita ni kari ikania kuu uguo ndaikara kathondeka thate la hutia gabirika gugu kahiuhite hiyo ni kiara kira bayo raruta kwa no withambe namo enehu haboti hadi mo gauti wero atia ero si 587 milligram na iria nyingiri ati 585 aga milligram mandikite na kindu kiao 587 na iria nyingi muno ri na iria nyinyi ri ingihite muno ru iria minimum ri ibati ukorwo meri ideally yagirio gukoshigana magana meri ndukuona tacia nyote tukuna nyamu kuhiuia 587.2 umo palita palita ni hau ni hoge ni thakame thiini ri ni thakame yaku yagayo na marita ri iratuika ati 587 palita na ndiagire gukira 410 420 nio iguru fiu akire niguo ni kirite ceiling na irorete kuna maita meri 580 kugo thakame yakwa point nyingi ni gauti uric acid ame aderiga mundu kinya guku arigite Mark George guku kongoa erika handu hothe hena joint handu nginyitwo twara nade ngikunyita twara afu no tuhuthagira keyboard twara tuibe sakira ke rake jefa kwiro tume email
Ogahinya bato ninya. Ahinya diga kandika difau. Riu ndathimi ugwika atia na ni uhagirite. Kuroria kirinyaga mwene nyaga gioka. Acha gwika atiriri wambe urie kani. Kau ni kokoru. Hey. Nona rĩ ndakũgwatia mwaki ũcoke uge ũhorie na gĩkondoro atigira gĩkondoro mwaki ũcio nĩ ũkũhora kĩrĩmbĩ kĩa mwaki rĩu niĩ nĩmamanyeni maboga rĩu ndĩrĩaga irio cia mbũkũ na rĩu rĩ mbũkũ nĩ ciahonoka na of course rĩ weheherie kĩrĩa kĩmbũthũ well ndathimi na nyama cia red meat. Mbũkũ ciko cia red meat ka white meat. No. Ni white. Thungura. Thungura ni white meat. Hapana. Ya, thungura ti ta kanyau. Nĩ kĩ mũndũ ũyũ. Ajuna ndiona rimwe tokoragwo kĩrĩa kĩera. Acha no kuria. Nyau rĩu na kĩrĩa ciokanĩra. You know that is an insult. Ndwĩcirĩte kũigana na. Thungura mũting'o etaraihagia. Tumia. Thungura rona gatekoragwo na canine. Acha. Mithangirie rĩu mago. Thungura nĩ rodent. Ĩni. No, that is it. Aingĩrwo nĩ roho wa ndĩri tũrĩ. Tigana na thũgũrĩ wakwa. Aya, classification ya nyamu nĩ nyama. Period. Na by the way nginya njege nĩ white meat. Njege nĩ red. Oh, njege nĩ white. Nĩ karĩa. Njege twari kũhĩta njege ma. Gacege nĩ karĩagwo. Twari kũhĩta. Na kuga nyiri kũndũ ngĩ. Nĩ kumĩgũta. Twari kũhĩta njege. Kũrĩa marima. Cai-inĩ. Kahũa-inĩ. Na kũrĩa kĩanda. Twathi kũhĩta na ngui itũ. Nenge ya mũnga. Mũnga ũyũ. Ti mũnga kũrĩ mwana kaitagwo mũnga my cousin. Okay. Taska. Attack sikasa. Nona itengera ũguo. Ĩgĩcoka. Tunire tarĩ yo njege. Tunire ngui yo tarĩ yo njege. Hekũrathwo. Yaikĩirio mĩguĩ ya njege ũthiũ wothe. Yathire inũkĩte. Taska. Mkoria rungu wa ikũmbĩ. Rĩu nĩ wega ũgĩtĩria atĩ. Amenya ndũngĩmĩruta mũiũ. Mbũguĩ. Ũthiĩ akamĩruta. Nĩ wega ũgĩtĩria atĩ. Kana we nĩ ũrĩkĩtie gũithĩrania ndeto cia ceceni hakuhĩ nawe. Twĩre kana nĩ ũmenyete maũndũ maingĩ mahutainie na ceceni hakuhĩ nawe. Nĩkĩ? Nĩ tondũ mahinda-inĩ maya ma Krisi ceceni hakuhĩ nawe tũrakũrehera changamkia Krisi promotion. Na toguo wika wona watuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa changamkia Krisi promotion. Wacokia kĩũria gĩaku kĩa mbere ndũrĩ kĩndũ ona kĩ ũrarengwo. Itanyita ndeto yo wega. Nĩ atĩ ũgĩcokia kĩũria gĩaku kĩa mbere kĩhutainie na maũndũ ma ceceni hakuhĩ nawe ndũrĩ kĩndũ ũrarengwo. Ũcio nĩ ũhoro mwega. Wa kerĩ, gwa changamkia Krisi ũrahoya mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ irio rorio kũhĩtũkĩra changamkia Krisi. Kwĩna ciringi 10,000, ciringi 20,000 na ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩrwo thĩinĩ wa tabarĩra citũ ciothe. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hagaria kwĩna ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra thimũ-inĩ yaku *236*2# ũcokie ciũria wĩhotanĩre. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra thimũ-inĩ yaku *236*2# ũcokie ciũria wĩhotanĩre. Toguo wika no wega ngĩkwĩra atĩ o ũrĩa ũracokia ciũria nyingĩ noguo ũraheo mweke wa kwĩhotanĩra pointi nyingĩ makĩria. Ũngĩcokia kĩũria ũgĩe kana ũcokie ta ũrĩa kwagĩrĩire. Kwa mũhiano no tũrio no ũkore kĩũria kĩroria thĩinĩ wa ceceni ya Inooro rĩ mũthuri ũrĩa ũkoragwo na mbũthũ harĩa Mĩgũta etagwo ũũ.
1 Jomo 2 Mugikujo. Ungihitithania uge Mugikujo ito muno akigwe. Haya, kwa inorori nu wendete nduma. 1 Muhia. Wa keri Benjamin. No. Toria kiuria gia gatatu. Haya. Kwa inoro fiuri. No. Muhoreri piu. 1 Gosho. 2 Antifidelis. Ungihitithania uge ati Antifidelis ni muhoreri. 4 kwa inorori no wi ciana nyingi. 1 Karwimbo. 2 Sam Njuguna. Ungihitithania ciuria icio nĩ hũthũ ma iria ũgũkorwo ũkĩũrio harĩ ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash. Ciuria icio ũkũrio hau nĩ hũthũ ma. Ũngĩhitithania ũtuĩke atĩ kĩũria kĩu ndũnagĩcokia ta ũrĩa kwagĩrĩire, onaho no ũhotanĩte. Nĩkĩ? Nĩ tondũ ũkũheo point 50. Ũngĩcokia ta ũrĩa kwagĩrĩire ũkũheo point 100. Thaka rĩu tũgwĩtĩre ciringi 10,000. Thaka rĩu tũgwĩtĩre ciringi 10,000 star 236 star 2 hash. Ũcokia ciũria wamũkĩre ũhotane. Tekĩũria nĩ kĩrĩkũ? Gũkũ kwa inoro. Gũkũ kwa inoro ĩ. No. Wi maitho ma white. 1 Chef Kuria. 2 Jamo. Ciuria nĩ hũthũ. Ungĩhitithania uge Jomo. No kuona kindu. Ukĩheo point 50. Thaka rĩu. Aya. Gũkũ kwa inoro rĩ. No wina nda nene. 1 1 Gĩkũyũ. 2 Garden. Ũngĩhitithania uge Gĩkũyũ. Kelby. Ciuria icio nĩ hũthũ biũ. Yo nĩ mĩhiano tũraruta ya ciuria ũrĩa cingĩkorwo. Tondũ kuonania o ũrĩa kĩngĩhũtha. Yes. Noguo kuona mbeca. Gũkũ kwa inoro rĩ. No tũmatũ twake tũkomeire wega. One Jathani. 2 Tukiuge. Acha. Joy. Star 236 star 2 hash. No gũcokia ciũria hũthũ. Ũcio nĩ mũhiano tũrakũrutĩra wa ciũria ũrĩa cingĩhũtha. No ningĩ nĩ wega ũmenye atĩ ciũthi no igũkuĩre meciria ũcithake na wĩigĩrĩrĩki githĩ tiguo. Na makĩria ma ũguo gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ andũ matakinyĩtie mĩaka 18 na kĩrũgamĩrĩirwo nĩ BCLB kũhĩtũkĩra license number 00002
297. Anagothigia changamkia Krisi. Onehu. Tunachangamkia nini? Krisi. Changamkia Krisi. Bas. Hiyo call ha star 236 2 hush. Miaka 25 ya utungata wa Safaricom riu turauga shangwe at 25. Na nikio turauga popote ulipo tamenya kwina bigiga ya iheo mwaki kuri customers a Safaricom aria marahuthira gutuma besha lipa na M-Pesa na motungata mangi maingita makugura ndagika cia kwaria oro ndomwe na bundles. Kumenya ici na ingi makiria ciegi Safaricom popote nyitandara na ithwe oro shine tukihagaria tugukundia cia 180 million up for grabs. Niki mani niki gikonyora kiuru nawe rwamenya gukakuira nare na pesa ndie ndatungo nake atiga kuriro na ni baba itu agikuire na agitigira mami na ndaremirwo kuruta mbia icio bengi Riu muramaka niki kai mutaiguite ciegi Unclaimed Financial Assets Authority acio naho ne ya ndukamake murata nigukuonia nitunyitanire o muthenya mwambiririo nginya wa gatano tugithiririka mitambo-ini ya Inoro FM tumenye maingi makiria megi Unclaimed Financial Assets Authority nitugetamania thiririka utuhecio shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua Most definitely lewi 11 ya hwaini nirikitie kwihanda ihinda ri niriagama twabe tuigue matemo twacokereria tuthie na mbere na gushua ni njitagwo Njuguna wa Irimũ na ni njitagwo Ng'ang'a Njoroge Ningetwa DJ Mark George Msapere. Nani? Mwingine wewe. ni thaa 11 mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rero rio menyo Inoro hwaine Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma hwaine ni mohoro maitha riri ria thaa 11. Ngwataniro ya arutani a mathukuru ma secondary Kuppet mwena wa Mombasa riu ni marutite mukana wa kuigamiro ya othe angikorwo thirikari ndikwandika arutani 20,000 a junior school na njira ya gutura. Makire mari mucini wa Mombasa maugite thirikari iri na mbeca no nire kururia hari kumandika. Maugite kandarathi ya arutani aya kuruta wira na njira iyo yarithire thutha wa mwaka umwe. Kuma mwena wa Gicũa-inĩ mwandiki witũ Francis Madi ni aramurika makaya mao. Ngwatanĩro ya arimũ a mathukuru ma secondary nĩyo Kuppet kuma gũkũ Mombasa rĩu nĩ marutĩte mũkana wa kũigamĩra othe angĩkorwo thirikari ndĩkwandĩka wĩra arutani 20,000 arĩa makoretwo mũbango-inĩ wa mathomo nĩguo internship. Makĩaria mwena wa gũkũ Mombasa mwena wa Mapembeni moigĩte arutani aya nĩ nginya mandĩkwo wĩra. So the time frame we are giving the president is if by January they are not confirmed, the Kuppet teachers fraternity, who are the ones in charge of running junior schools, we will down our tools and we will be joined by all junior schools and senior schools teachers in the entire nation. There shall be no learning. Marathi na mbere na kuga thirikari ĩrĩ na mbeca na matiyo gĩtũmi kĩa arutani aya kwaga kwandĩkwo wĩra. There is money for empowerment program, there is money for Nyota, there is money for political parties to flaunt money here and there is money for choppers to fly, but there is no money for the teacher who is teaching the learner to the Kenyan citizen. These people here are very energetic. If you don't honor what you are saying today, come January, we will be very busy on these roads dancing from morning to evening, from Monday to Friday. Kaida-inĩ kau marathi na mbere na kuga kandarathi ya arutani aya kwaga kũrĩhwo yarĩ ya mwaka ũmwe tu. Contract for the internship is supposed to run for only one year. Those are 12 months. But we don't know where these particular figures of 2 years are coming from the president. We want to ask the president that these JSS teachers who are seeing here, they are the backbones. They are the one doing a lot of work in those particular classrooms you
you are seeing. They are the one which are initiating and which are carrying out the CBC programs. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha nĩ njĩtagwo Francis Madi. Family mwe itũra-inĩ rĩa Kalifarifi mwena wa Thika itigĩtwo itarĩ kĩndũ thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũhobanĩria nyũmba yao. Mwene mũciĩ ũyũ Scholastica Wanjiru augĩte ararĩ kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ rĩrĩa aronire ndogo ĩkiuma nyũmba-inĩ ya ciana na mutumia ũcio rĩu arakaĩra Ndoendi Mwega kũmũteithia kwĩyaka werũ kuona ndarĩ kĩndũ arahotire gũthara werũ wa Mwangi nĩ aratarĩria. Mutino wa mwaki ũrĩa ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ itũra-inĩ rĩa Kalifarifi Thika nĩguo ũtigĩte famĩlĩ ĩno ĩrĩ magomano-inĩ ma njĩra thutha wa kũhĩrwo nĩ indo ciao ciothe. Nĩguo ngorie nyũmba yakwa ihũrĩte mwaki ndogo ndamba ndaingĩra kũria mwana eku mwana ndaingĩra nyũmba ngĩitagwo nĩ ndogo ya mwaki ndamwaga na akira na nyũmba ihũrĩte mwaki na nĩ kũrakana mwana ndamuona handũ ehithĩte gakona-inĩ arigĩtwo nĩ gwa kumĩra Ngai nĩ andeithire na ndahota kũmũruta ndamuruta na nja na twauma ndamera tuge mbu na tũhingũre ngĩti na twageria kũhoria mwaki twaremwo neighbors moka na matũteithĩrĩria. Mwene mũciĩ ũyũ augĩte gũtirĩ kĩndũ marahotire gũthara amu mwaki ũyũ nĩ ũratambire na ihenya na kũmacinĩra indo ciothe. Nyuma ngoigwa ajera arona mwaki kwa my sister njoire motorbike ĩrĩa yuma hakuhĩ ya ndehe nginya haha no ndĩ bara-inĩ nĩ ngũhũragĩra my niece thimũ arutaga wĩra wathi wa sco ndamwĩra agerie kana no ahote kũnyita andũ a fire no kwa mũnyaka mwega he mũndũ kũmahũrĩire na marespond na moka ngĩkinya nao makinya na mageria kũhoria mwaki. Thimo mwaki kuma Thika nĩ marĩkinyirie na gũteithĩrĩria kũhoria mwaki ũcio. Moto nĩ marespondire wega matinacererwo no although nĩ magĩtirwo kahinda gathiangĩte tondũ rĩciria rĩa kũmeta rĩũkire rĩta tondũ twambire kũgeria kũhoria koguo ko nĩ tũkũmerĩta gatene hatingĩkinyire kahinda ta gaka. Gũkĩrĩ ũguo famĩlĩ ĩno rĩu ĩrakaĩra andũ a wendi mwega marũgame nao na kũmateithĩrĩria gũcokereria mũtũrĩre wao amu no hĩndĩ marakoretwo maingĩra nyũmba ĩno. Niĩ ndakĩhĩrwo nĩ nyũmba nĩ ndahĩrwo nĩ indo ciothe ona ndirĩ na nguo ndirĩ na kĩndũ igĩkĩra tiga nguo ĩno njĩkĩrĩte rĩu niĩ ndakaĩra andũ a wendi mwega atongoria itũ ndamũthaitha mũke mwĩtĩke mbu ĩno yakwa ndakaĩra ngabana witũ wa Matangi ndakaĩra Arĩci wĩ mũtumia tani ũkaũndeithĩrĩrie ndirĩ kĩndũ ndigĩtwo nakĩo. Ceceni hakuhĩ nayo Inoro FM kuma Kalifarifi Thika niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na arĩmi a kahũa kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti rĩa Kĩrũgũya rĩa kũrũgamia mũbango wa kũrĩha arĩmi a kahũa na njĩra ya thimũ nĩguo DSS. Maugĩte marenda gũthiĩ na mbere na kũrĩhwo kũhĩtũkĩra society ciao ta ũrĩa ũrarĩ mũtugo. Mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũya Edward Mũrĩithi nĩ ũrarutire itua rĩrĩ. Mwandĩki witũ mwena wa Embu Anthony Ndwega nĩ aratarĩria. Regulation 2024 are suspended to await public participation. Ni njanji wa igoti nene rĩa Kĩrũgũya Edward Mũrĩithi akĩruta itua rĩake rĩa kũrũgamia mũtaratara ũrĩa ũramenyeka ta Direct Settle System kana DSS. Itua rĩrĩa rĩkeneretwo matũra-inĩ nĩ arĩmi arĩa marauga ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra cia kũgeria kũraga ũrĩmi wao wa kahũa. Harrison Njue nĩ mũrĩmi wa kahũa kuma mwena wa Manyata aina wa kuga. Betagwa Harrison Njue kuma itura rĩa Gaikĩro ĩno kĩnene mũno nĩ nakĩo nĩ ũndũ wa igoti gũtiramia ũrĩmi wa thimũ nĩ ũndũ rĩrĩa fertilizer tũratethagwo nĩ factory nĩ tũrakenaga mũno na mũndũ marĩa mengĩna mbia ciuma bangi cia mbia cia thimũ na getha kiro 10 itingĩendeithia na nĩ agenda bangi ngapewa mbia cia cukuru ngabota kũrĩha cukuru ngathiĩ society ngakova mbia kana ngapewa fertilizer ngabota kũrĩma na ndawa no mbia cia kasi gũtindawa na kaona kokerwa kaũre nĩ thengiũ mũno kwĩ igoti ũguo marekire na thirikari ĩrakinyĩra o bau. Irene Muthoni na ũrĩa wanake nwa mũrĩmi wa kahũa arauga kũrĩha mũrĩmi wa kahũa ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra thimũ yake nĩ gũkorwo kwĩna kĩbinga kĩnene makĩria kuona arĩa engĩ maĩ matũra-inĩ nĩ andũ akũrũ na matingĩbota gũtũmĩra thimũ ciao. Arĩtwo makombĩta kwa Irene Muthoni kuma Mũrũwe zone rĩu niĩ nĩregwire mũbango wa kũrĩhwo na thimũ ta watũmĩra kũrĩhwo kahũa atĩ mbia cia kahũa twĩkagĩrĩrwo thimũ-rĩ na wona thimũ-rĩ ĩkoragwo ĩna matatizo mengi wana twĩrĩmwo nĩ twĩkagĩra mbia ũkethĩra nĩ wekĩra naĩ nĩ ciathiĩ kwa mũndũ nĩ wambĩrĩria kũng'aĩrĩra gwa Safaricom ũthiĩte kũrũmĩrĩria mbia ciaku whereas cia kahũa rĩu ũgũtwĩkagĩrwo akaunti-rĩ ũkathiĩ ũgĩkora akaunti yaku mbia ici ikuo tiguo ibatiĩ mũndũ acokaga society ũkathiĩ ũkarũmĩrĩria ũkathondekerwa mbia ciaku ũkĩthiĩ kuo ũgakora mbia ciaku isawa na kamũtaratara kau nĩ tuonaga gaĩkega nũndũ arĩmi marauga kũrĩhwo na thimũ vandũ va kũrĩhwo kũhĩtũkĩra saiti cia ũrĩa gũkoretwo gwĩta mũtugo nĩ gũkũmaima matunda marĩa maũkanagia na ũrũmwe wao maĩta arĩmi ũrĩa guo mangĩvota kuona society ciao.
nundu ucio kindu kia mbere akorwa ni gwekirirwa mbeca thimuri ni macarie migunda yao iria makarimaga magikagirirwa mbeca thimuri no ti arimi akawa makarimaga na ruo muno na ni maukena guku macinani mone atiri kawa karimagwo atia ni murimi koguo riu nie ni mukenu muno ta murimi na arimi onthe especially a Embu ni akenu ni gotirigu guo riratwire nie ni ngiuga njanjo cio ratwire uguo ni urona na ni murimi ngai amurathime ngi reportera kuma kaunti ya Embu Bitagwo Anthony Ndwiga Inoro hwaine ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Topical Tuesday tugishowa showa round 2 shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana mũciĩ wa tũginotana ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Wanaigua mũndũ akĩhĩta na akoiga niĩ ndirĩ nyũngũ ĩrĩa ĩrugaga na ndĩrĩe. Ũguo nĩ kuuga atĩ mũndũ ũcio ekĩrĩra kĩo ũndũ-inĩ mũna watuĩka wa kũguna andũ angĩ no we ndũnamũguna. Nĩ ũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagatĩra ngari yaku insurance na arĩa angĩ ũrĩkuaga na ngari ĩyo mũtino ũngĩhanĩka nĩ ũkũrĩhwo ngari yaku ona arĩa ũngĩkorwo kuĩte onao nĩ mekũrĩhwo no we mwene ngari ĩwe ũramĩtwarithia ndũngĩrĩhwo orona kĩ tiga ũkorirwo wĩgatĩire personal accident cover. Koguo nĩ wega hĩndĩ ĩrĩa ũkũgatĩra ngari yaku insurance warie wega na ũrĩa ũrakũgatithia insurance kafeo agũtarĩrie wega nĩguo tigĩrĩre atĩ kafeo ũkũgatĩra ngari yaku oronawe nĩ ũtarĩtwo ho nĩguo mũtino ũngĩhanĩka no ngurare ũru kana wonje ũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra kwa ihinda ona kana kaimana onawe nĩ ũkũrĩhwo mbeca cia gũkũhotithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ wega ũgatĩre ngari yaku insurance ĩrĩa onawe ũngĩgunĩkĩra ho mũtino ũngĩhanĩka ndũkahane nyũngũ ĩyo ĩrugaga na ndĩrĩe. Ndereba reke ngũririkanie atĩ ihenya inene barabara-inĩ nĩ rĩrĩ mwago mũno no macũngĩrĩro marĩo nĩ wonje kana kaburi. Twara ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Mũgambo wa mũrĩmi. Matho maria magĩrĩire ma kahũa nĩguo mũrĩmi agĩe mbeca no wendia-inĩ wa kahũa. Maya mangĩ mothe meragwo ĩkoragwo ĩhana ndirama tondũ wendia wa kahũa noguo ũkoragwo na thĩna thĩinĩ wa Kenya. Kahũa gaitũ 80% nĩko tũrahotire gũtwara direct sales, koguo kahũa twendaga gathiĩ direct tondũ rĩrĩa gatwara thĩinĩ wa auction tũtihotaga kuona mbeca. Icio iria nene mũno thĩinĩ wa kahũa no icio ya thoko na gũtikario ũndũ ũngĩ. Kahũa kangĩrĩho kuma 150 Everiti Mĩnyua Maĩ nĩ kwĩmunya nkĩmunya atĩ mũndũ tangĩenda kũrĩma kahũa. Nĩ oro mũthenya wa Jumatatũ nginya Jumaa thaa ĩmwe tigĩtie ndagĩka 10 rũcinĩ na gũcokera nĩ thaa 1:30 cia hwaĩ-inĩ. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Geretha. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. Inoro
No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevenson from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I ought to sit that Ville. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naizue, tutiratigidheria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, give the Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Down. Let it true, I don't mind just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mokorino. Tugishoa. Love you. Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM. Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Hai ho oka eni oyo wa thiomo Wanjiro ri uriku Wanjiro Ndĩ makere ingĩ. Etagwo Wanjiro kendie kumania rĩrĩ rĩngĩ. Aranjĩrire atĩrĩrĩ, nena ciana 5. Mũndũ ũmwe arenda kũra atiga mũrũme. Kamuthuri ũcio nĩ agũteithĩka ĩ. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atumia mena ũrimũ na ti othe. Hũthĩra amwe. One good. Atumia amwe mena ũrimũ. Nĩguo. Ati niĩ na ndiamwendaga. Nĩ pastor wanjĩrire ndĩmũhikĩre. Nyona nĩ ihu rĩake ndagĩire. Na wĩna ciana cigana? 5. Ndiũĩ kana ona? 5. No ũrenda kũra. Ũthũkia mũciĩ. Tondũ tu nĩ wanoga nĩ kũrererwo ciana. Ngoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atumia o rĩrĩa ciana ciarĩkia thukuru nĩguo monaga mahĩtia ma mũthuri? Ona mũno ti kũrĩkia thukuru, kamona mawĩra. Mathiĩ mawĩra rĩ, ndĩ rĩu nĩ mareheaga nyina kĩrĩa gĩothe ekwenda. Na nĩ maramũhe nyingĩ gũkĩra. Ũkĩhe nyina werũ 5 rĩ, wawĩra aramũhe 5,000 cia ngurubu. Haya. We mũhete 5 rĩ, ona no ũtunge rwĩmbo. Mũthuri ũyũ aheire nyina wa werũ 5. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ahetwo 5 nĩ mũriũ. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ rĩ, amwehete 10. Niĩ marahĩkĩ merĩ makĩra na ma merĩ makarum na makĩra iku na ma merĩ makarũmĩrĩrio na ma merĩ rĩ na ũgĩoka na cukari waumĩra kambĩ. Nĩ waneo kĩndũ nĩ mwarĩ guo. Haya. Nĩkĩo tũthuri tũrathiĩ mbere. Niĩ ndingĩthiĩ. Athuri aingĩ me rũgongo. Ndaro. Ũngĩenda gũcemania na athuri aingĩ rĩ, me rũgongo. Nyambate. Nĩ kwa ingĩ marĩ. Nĩ wanjoka na kũi mũthuri ũyũ. Athuri aingĩ ndũthiĩ kwanyu gĩcagi ũrore mwena ũyũ na ũyũ, ũthiĩ ũguo wambatĩte na bara ũgĩtaraga kũrĩa kwĩ mũthuri. Na cũcũ marĩ okuo no mararĩ na gũtire gũkũ marĩ oho. Na mũthĩa nguire mĩaka 40 mĩthiru na ngĩ 30. Ndĩrĩngĩ merwo Wandaro. Nĩ kwaga ũgĩ Paũlũ. Tarĩ nũra niĩ. Yes. Niĩ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩ. Yes. Angĩkorwo mũtumia wakwa ndarĩ ona wega wakwa rĩ. Rĩu nĩ agĩtige ndarĩ kĩndũ akona.
niguo tumeka turia ndigitie ri ni twakwa reke ndige kinungi ndihure biri wirekererie ni goreke ngori kegoci wa imeri na ibasa ndiria thuri handu ndiramaragiria atiri ukihang'ira family ri rikanaga uri umwe wa family ukihang'ira family yaku ri nona uria tutengeragia mutumia thibitari rai hakui na ciana ona arwara utuku tugatengeria ona we bitengeragie ukihang'ira family ri ukaririkana uri umwe wa family nigetha thuri ri magie na kindu gitagwo self awareness ni ungaginya handu itarenda sorry tondu kiugo kiria ngwenda gukura ni kiu waruta kanua muico thore self awareness ni kwimenya kwimenya ingi matiui ya ni marera ciana cia gimara ni maiga mutumia aikire mutumia hana cindano ya gutuma makuni na indo ciothe ri umuthi mutumia aihurite nginya ndangiurithiria ndira aya kawia wago gate wacio ni kuona kwaria okay ya no muthuri ri no muthuri einyiririkire ainyiririka na ndari umithio akona ni kwihotha ni kwiheana itagwo commitment atiriri ngwire kaundu ngirikia yes tiga kuonania njegeke cieri onania imwe imwe kunekane yaku na ndathie cio ti uremi ndakora ndathie ongorio ke na ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro shua kwendeka gutika na gucanjamura o kuria wathie shua ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri kiratu ni kire kugishae DJ Mac George Msapiri DJ Mac George in the mix Alezi mwani wa mata kangoliri kana kangarira keori ale wongi mata kuruororo ando le jiguwa kangorio ge ikamanga ugo ya katema yenya ndolete kudole kana wakoro ayaga ngone ngere mwe onyera ale anda etirie ni gwinge kono getawe kana sokere maiti ayaga ngone ngere mwe onyera ale anda etirie ni gwinge kono getawe kana sokere maiti DJ Mac George in the mix ni kwivyuria na mutukanio mwaki wa DJ Mac George Msapiri Sinero leo ndigire ona twajerire kwa iri waimire toyo wamietuka kunyeni na litonori Andigire ngethiro karungai buro kigethira ngiuria mondo ona kaire tukenare thona taritari Oyaga kuonere ngere mwe onyere aria ndahetirie ni gwinge kono ngetawe kana sokere maitie Oyaga kuonere ngere mwe onyere aria ndahetirie ni gwinge kono ngetawe kana sokere maitie Maedia Mary Maedia wakwa Takera redera Ejera keyerio Yonaga tadeko Twena weta urokete Nulea unyedete Kakwenda talibio Newa urokirie Neango Newa urokirie Maedia Mary waniye Nemani kwa tete
meri Oikendo wakwa Ino kandiga Karera mathiga kiongo Karanya korota Wira ine niye ngaremo Kuria thinde korwe Taria tiake mitura Niwatanyire ngoro thini Maendi ya hane Nilendete gũthoma nilendete gũthoma nĩkĩo mami andwarire cukuru ndathiĩ cukuru ndiagũaga ndathiĩ cukuru ndiagũaga ndahĩtũkaga igana kwa igana maitũ nĩanjĩraga thoma mwana thoma kwoto gũko kĩũndũ koraga mũciĩ ũyũ witũ mbĩa nĩndĩrete ikeno nyingĩ mwana thome cia karamu na cia mabuku maraindĩkanagirio thome Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Ndathomire na rwendo na wekaga homework hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndakiuma cukuru mami nĩanjĩtaga mwana wakwa na kuombea ushindi nĩthomaga wega nokakenia arimone ndamendete nĩmathomithagia wega ningĩ nĩmatũmaga njũhĩge nĩnĩngaheo mũcara nĩ gĩthomo ningĩ nĩngahumbwo rũbĩ ingĩkaga itherũ rĩa karamu Ũndũ mbĩtwe wa kĩriganĩro akĩiganĩra nĩariganagĩrwo nĩkĩo ndainĩra Ngai wakwa rũrũ hega thabarĩ tũtirithanĩtie ũjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ konotheri hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie Niĩ ndanecokia ta mũndũ kona weta wariganĩirwo nĩ niĩ no Ngai ndũrĩ na mawadirika hega thabarĩ tũtirithanĩtie ũjagũrĩte gatagatĩ kaingĩ kamũrĩkĩra niĩ konotheri hatirĩ ũndũ ta kanja Ngai wakwa hega thabarĩ tũtirithanĩtie Nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi. Ekonyokete huwa tangare onese dikidiki Negwa mokine amwera motore pikimiki Amode kacha Jose Kantumbi Wax Entertainment Mosku Rukuzala Kamonge do watanda Kamonge do watanda Mwana kamorongaro ndo tikomu Mwana kamorongaro
yaroraga ngoro ya mũndũ ũkũrocaga iwewe mwega nĩũtigithagio rĩa mũnyarare gũgũkumia tondũ wewe mwega tondũ nĩũtũrutĩte kũraya tondũ nĩũtũrutĩte kũraya ĩno nyendetarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa gĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũthianĩria ĩno nyendetarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga ĩno nyendetarĩrio nĩ mũndũ mũũgĩ nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ amenye ũrĩa gĩ tondũ ndarĩ kĩndũ akamũthianĩria atĩ kũmenya maica matirĩ mwene no gũkĩa wĩkore metagaroranĩtio na mwena ũyũ ũngĩ gĩgĩtana ndumo nĩkĩ ũndũ kĩrĩa njĩrĩgĩte kuona ndikariganĩrwo kũndũ twatũrĩte andũ mũmũthigari ũthoni maragwa macabĩki mokĩte mamerutĩire rwĩmbo kerũcike na hau no ndamenyeire silai kairĩtu gathaka ngaindathima na ngari ya kũhaica na nĩguo ndiganene no ya gũtonya kũhoteka mbere ya Bishop Beni wanje ICM kana nĩ Njĩroga mbere ya jamii njamba ya mwera nĩ kwĩvyũria na mũtukanio mwaki wa DJ Mac George Msaperi kĩratũnĩkire kũgĩcaĩ DJ Mac George Msaperi Kĩgĩtuga kũkũi mangĩta silai kana ganyo gandakayaga na mboga kahiũ gĩtuĩrĩ ngaigua kũgũrũka rwĩmbo wa miraga gĩũka kenyihĩtie gakĩhoya rũthaga kiuga kana ndakwaranĩria nani mabounce aikĩrega Ĩno ti ũhoro
Gonna taita kono getawe dari eno tio horo awe eta DJ Mark George amusapiri edino atavalira ya ashwa ya muthenya mwega wa Tuesday Tuesday eno ni Tuesday jagama ya tariki 18 November mwaka wa 2025. We are excited that you are around. Si hapo ni kweli bwana? We are excited bwana. That you are loud. No. That you are around. Ngidogoro wa loud. Very loud and clear. Okay. That is loud and clear. That is smooth. Na ke smooth clear around. For sure. Na ke godo limena mugi kujo ni around. Esta ngori TikTok. Neo. That is clear. Ana around. Basi ndio tia bora by the way. Na nani nasalimika? Nimeje ashimige muno. Oh yeah. Chanja. Bwana. Ndilacoka kwitu oleu. Niki. Ngomisi yako kone ciandeka. Ngomisi yangola kwa zimenikata. Masaibu kila siku kande wako lokwo. Nalundi masakus nangusoka magolo. Amuta niona. Hii nyumba mtaiona pa. Wathiatia. Ule. Kingati. Angola kwanja. Ajira atiriri. Kwibila. Woneka. Kumbe ne thimbo. Twathie. Akola hai. Mundu ekwendaga. Kutuelwa mekolofia. Makondo. Makondo ni mamerete ku. Kuri gwitongora kuo. Na mena thuguri njega. Leo twathie. Turania. Nwe kwamba. Nwe kwamba iguru mamute iguru. Na ngithi. Monganie matuo. Client ugire gutule kuringithia. Enda tuole mwe. Tukikanagiria mundu akanyita. Ukariadiriria. Kaneya. Sasa simi nikapanda yu. Haya, nikaluza ya kwanza ya pili. Tuona ndio ko ikala muno. Keigati. Okana ndia. Twethe kiodo. Watu waikia. Asa. Tugwetha ciondo igiri. Tusuri haha ngingo-ini. Twambata na siguru tugatue tukikaga. Waihuria kiondo gacuka. Waihuria kiondo kaharuruka. Ukonoria. Nidona ni india. Twalelo ciondo. Twambata yolo. Mwena wakwai. Ndane okiondo nyaundu. Ita nyamekwa. Ni nyaundu kinene mai. Kubwa. Twa. Kayulai. Dela kengati anyitele. Evenga de tu. Tume. Tukonorie. Tukendie. Twana kenda nikelitu. Na ndemo litu. Mukolofia kwa. Nguilema. Tena natiau. Acha. Tali angoile. Nguile ku. Ala toko tuaga ai. Ana kiko kya ng'ombe. Nguile ke solo ine. Ena imagine. Kisa loki nginyile ngingo.
Solo kya ngingo. Kumwabata. Kuna ng'ombe nyingi mdosi. Kanifika hapa hivi. Kwa singo. Kwa singo. Na makolofia manalusa, mara inanivuluta na huko chini. Najua si kama vulota. Kya kithiria kya. Kenji kolokiana ko ule. Lite kisolo. Selina ai. Dale mtu Selina. Selina ai. Ni ng'ombe ya mudhuri usio. Ndeke solo ine. Aduma. Ni dato alo kaos. Makolovia makamela au nami ande matile na kuki solo ile na kiondo makamela ma ingati no kutheka ta thimbo. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mesiine yothe minene, thi yothe, na ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM. Shesheni hakuhe nawe. No one not time for no gun in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Tana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Oh, na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Ramin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 beating with a gun. Yeah, get the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. It's true, I don't just say so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitagwa Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Na siya kuraya. So you're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona Wawa Irimo na Karuba Mokorino. Tugi Shua. Love you. Kumarushia rwa marwa. Wabere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. Kinya rushia rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutũkania. Inoro FM, shesheni yakwe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro mũciĩ wa Tuginotana. Topical Tuesday. Tugishua.
Kiambu Kabete wa Karoli, Murang'a ndigi cia maguru, Nyeri Gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Shesheni ya ũndũire witũ. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetikĩra gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Eka shopping yaku kwa naivas.co.ke kana supermarket-inĩ ya Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. Rĩu tũna ndagĩka 15 itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ gũkũra thikĩrĩria nĩ ceceni hakuhĩ nawe gĩkeno tigatu mwago tigatu nĩ tũraigua mwago mũingĩ ma nĩ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inoro kana tiguo mũjuri ũguo nĩguo kũrĩ mwanake no hageithio mũno nĩ no nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ Njeri wa Gathuri Njeri wa Gathuri ngũmuona tu akoragwo harĩa Ndĩia ngũmuona tu Njeri wa Gathuri njĩra ngũgeithie ti Gathuri Gathuri kũrĩa andũ metagwo rĩrĩ mwanake mũthuri Gathuri marĩtwa marĩa rĩrĩ marĩa matarĩ marika marĩtwa marika nĩmo maya wona twĩna to mũthĩ ũyũ ũragĩrĩ kuga atĩ toka wegega Njũgũna Njoroge Mwangi Jomo nyona hatarĩria rĩa kĩrĩa ndio nyona rĩhana kĩrĩa nyona Jomo tia kũhingĩra ndeto hatirĩ kiugo gokire nakĩo thĩ ĩno ciothe wacikorire ũguo kũrĩa ingĩ nĩ gũthoma rĩtwa Jomo nyonaga rĩhana kĩrĩa rĩhana ũthamaki yes thamaki ikira rihana uthamaki good no ginya ni rio thamaki rĩtwa rĩu nĩ rihanaga nĩ ũndũ nĩ kũrĩ na atongoria arĩa maumĩte no it doesn't mean nĩguo no harĩa moimĩte family-inĩ iretwo tuge kwa mũhiano nĩ Karanja rĩ tũngĩigua rĩ gĩcaũndũ uthamaki no tigana Karanja Jomo nĩwe rĩtwa rĩu nĩ rio thamaki rĩcaũndaga uthamaki yes no rĩu bado rĩu ngarora we rĩu mũikarĩre waku mũthikĩria hihi no krona njera yaku tuikie mundu you know ti also could despise mundu no igukite wega no rĩrĩa kuga ati rĩtwa rĩu ndihana uthamaki kandi hana rĩtwa nĩ rĩtwa tana uthamaki ndu mũnda hana okay krona we baba ũngĩaheire rĩrĩkũ munene hewa ni sorry ndikwe ndungathukagwo ndukarambie baro toe ndukurikia ndungiuka ndwa hendi ya kihara tiuma aja na hendi ya kihara nĩ kũingĩra wega biũ ũrĩa arĩa angĩ mecoragĩrĩra njuĩrĩ kwicorera nyama korwo tũgũthĩtwo rũhĩ rwa nyama ngĩharahĩka ndũngĩhĩa nĩ mba we njũgona abu na yakwa nikiri karima aho tũgũtigwo na karima thithi rĩu rĩ nĩ wageithio nĩ wageithĩka mũndũ gwĩtwo ũrĩa kairĩtu kau ka wa Gathuri getagwo Njeri nĩ kauga kũgeithie mũno gũciamũkĩra ngene nĩ wacoka wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Recho Njenga kũrĩa gwĩtagwo Baghdadi thank you amũgeithia yes na wageithio mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Sami
Rugeru. Sami Rugeru, thank you. Rugeru, thank you. Sami Rugeru kuma kundu gwitagwo Bamboo Health Center Magumu auga ngogeithie na makugeithia mena medical laboratory officer witagwo Madam Catherine kwa muciĩ nĩ itura ritagwo Javine no kuma thibitari itagwo ati Javine Health Center magethani kuwa fatha muiga ngogeithie ndaciamukiraga ageithie nĩ mũndũ gwitwo Lilian Basha kire harĩ mwena wa Zima mangurata wakwa woma asanku salimu uzipokea na kiuga kũrĩa Zima nĩ kwega kũrĩa gwitagwo Mbashas good one ageithie nĩ mũndũ gwitwo Macadams Nyaga ageithie nĩ mũndũ gwitwo Esther Karanja gwa Kairo ageithie nĩ mũndũ ũngĩ witagwo atiriri witagwo Dr. Gashoka Kiongo Dr. Gashohe amesema ni kusalimu na wageithio kuma kũrĩa gwitagwo Umoja One nimezipokea kũndũ gwitagwo White House kwa wageithio mũno asante nĩ njamba ĩngĩ itagwo atiriri itagwo ate njamba ĩno nĩ akuma kũrĩa gwitagwo Gĩturo nĩ Gĩturo ngũkuona tu itagwo Pius Njoro kana Gĩturo One good one asante sabahi nimezibahika ageithio nĩ mũndũ witagwo rĩrĩ Njoroge Trocadero guciamukira ngene nĩ wageithio nĩ mũndũ gwitwo Mwatha Bobo Makomboki asante wega wa Kamano wa Kirere na wageithio nĩ Roja wa Nyama good one wageithio nĩ Mwangangi Musili salimia wewe mtu wa kwetu nimesamilika wako wa Pasenga ndio kugeithia atio wango wa Pasenga I greet her ndo mundu gwitu nĩ mũndenge kana mũthuri ni muzuri ni muzee I greet him Nancy hi Nancy Helen Magnesius oh yeah mundu gwitu uri wadagiire cia nguiri na kugeithia Dr. Kamau Arane Kamau akule Leneti na mundu gwitu Esho He Between MC ye bwana na njira gatiriri mena kairi tukaga tareigwa we pole gwitu Cynthia kwenda harabe mweri 3 pole tukanyitira Gashohe ni mwanata wetu si ni mmoja wetu Gashohe Between tutamuombea na tutamshikilia maundu wao meri nimenda matwarane ziambatane sako kwa bwana okay aleuli agethio ni mundu ungi yafata muno mwite etagwo DJ Mac George Musapiri ndamugeithia aleuli twandeka 10 mbere ya thina ciona ti 19 mbere ya thina cara hwaini thina ndeka ici 10 itigarite ri tuthie gwa kunywa airtime na Pepsi anete kwina kihitahitano kinene magia kuma kambuni etagwo SBC nio kambuni ile kwendagiria soda cia Pepsi newe kwendagiria soda cia Mirinda newe kwendagiria soda cia 7 Up newe kwendagiria soda ile ingi cietagwo cia Mountain Dew na toguo wika no yendagia soda ingi ile cikoragwo cire energy drink etagwo Sting energy drink lovely anete kambuni ya Pepsi yagitwa gugutariria wegera kwira ati nire na kihitahitano kia mabura riu ne marikitie guconeria ntoregwa mutarariko mwega ma na kihitahitano giki ne gya gugutuga we okenagirira soda oyo the hari icio ndakwira Pepsi Mirinda 7 Up ona nginyagia kindu gigwitwo Mountain Dew ona kana we okenagirira energy drink ria etagwo Sting uratugwo na njira riko uratugwo na njira gwikirwo kiheo thiini wa soda yaku hari soda icio ciothe ndakorwo ngikuhutiria ogwika ati nigetho tuike ati we ni warikia kwamukira kiheo gya kuma kuria gwa kunywa airtime na Pepsi kiuria kiegama ana kiuria kiu kiracokio ro huthu ni tondu kirobataire gwikana wona wanyita soda yaku ya Pepsi ya Mirinda ya 7 Up ya Mountain Dew kana Sting ukarora na hau thiini wa guneko yo ina rangi wa dhahabu ni Golden Crown warora ukuona kodi na demo 6 kodi cio nicio ubataire na nicio ukuridim nacio ukuinya *459 *3# *459 *3# wona weka uguo ni ugucokerio na dashboard hari ubataire gwikira kodi na niwe goririkania ate gutire marihio na mamwe mahithanie koguo ndurarihio gwika uguo watuma kodi iyo ni ukwirwo no ahotana gutire mundu no motara hotana ngurani niki ngurani ni kuhotana airtime ni kuhotana mbeca bari ona kana kuhotana kindu gigwitwo data Like turakwira ati kunywa airtime na Pepsi na toguo wikane wega tukwira ati nikihitahitano kirugamirirwo ni BCLB kuhitukira license number 258 kunywa airtime na Pepsi terms and conditions apply bwana thank you
Ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro. Amukira ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ njĩtagwo Benjamin Wangari Mũmbui wa Mbale ya Mbugĩko. Oi kuma rĩrĩ gana rĩ nĩ ndona wa macharia rĩ kaũndũ ekĩte kega we. Wambathĩire kwĩrĩ mũtumia warutĩtwo nĩ maitũ wa gũkima. Na niĩ ndĩrĩa irio ingĩ. Niĩ ndĩrĩa mĩkorongo mabocoboco ma irio. Mũkimo tu aũthiũraga ũkanĩrĩra. Ũranjĩrire atĩrĩrĩ ati nĩ kũrĩ na kuohorwo cioho nĩgetha mwana ũyũ ohenda. Tondũ wa rĩrĩ Benjamin hĩndĩ ciothe Gĩkũyũ-inĩ mũirĩtu angĩagire kuohanda ndinaimĩra 2-3 nĩguo ekwagĩrwo nĩ kĩĩ kĩũru tondũ already kairĩtu gaka nĩ karakĩgũrirwo na mũhĩrĩga wothe nĩ maranyuire njohi na mararĩa nyama na mararĩire marakena marenda gũtheremerio. Hihi gathongo gaka nĩ karĩkũ na tondũ mama nĩ ahetwo ũihwa wa kerĩ mũrire 10 kana hihi ng'ombe rĩ ũru ũyũ wa imako nĩkĩo mametagwo nĩgetha oke ena mũka mama guo nĩ mũtumia wa bata muno nĩgetha moke mohore kana akacio tondũ mama ndekĩhaka mũirĩtu maguta marĩa aruta ngoima-inĩ ndemwĩka maũndũ marĩa makũmuohora cioho athomithagia mũka ũrĩa gwĩka mũirĩtu ũrĩkũ ũcio nĩgetha mathiĩ keheri rĩ maingĩra nyũmba rĩ mũtumia kũmũho nĩkĩo ndĩragũthomithagia ndumĩro tondũ ekwahakwo ndumĩro na hakwo nyondo na hakwo magũrũ marĩa matumũtũri kũrĩa aikĩte na moko na mũtwe kũrĩa mwana ũyũ akabatara ũkaneka atĩa ũkanahutania nakuo ndumĩro ĩyo rĩ na nyondo icio mwana akĩongaga Benjamin nĩguo maũndũ maya mekagwo nĩ mũtumia wa mama wa mũirĩtu ũrĩkũ ũyũ akĩmwĩraga Wambui angĩkorwo kwĩna ũndũ ũgwetetwo nĩ mũhĩrĩga wa ũrĩa ahikĩte kana hihi kũrĩa cũguo akiumĩte mũciara nyũkwa maũndũ macio nĩ ndakohorera twĩna mama guo ũrothirwo nĩ ũru no ciarwo ciarũrũke rĩu nĩ gũtuĩka ũmũthĩ matwaragĩrwo mabathi tara angĩ magatwarwo kũrĩa megũtwarwo rĩ cioho ndĩ ciohokaga tondũ mũirĩtu ũcio akĩrĩ na kĩmera kĩu akoragwo na ihu nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa nyondo Benjamin nĩ gĩa atumia ha ndĩrenda kuga nĩkĩ gĩtũmaga arũme makaingĩra irĩra-inĩ cia atumia ta nyondo gĩtũmi nĩ tondũ nyondo tumĩtaga nĩho mwana ohĩgagĩra hĩndĩ aronga nyina akagĩa na ũthiomi rwega na akamenya icio nĩ irio ciake tondũ gatirĩ kĩndũ gĩkĩ kangĩkĩrĩa gũkũ thĩ-inĩ mũndũrũme agĩcokete hau rĩ ndũkona akĩrĩtwo nĩ mwana tondũ mwana enda kĩrĩ mũgĩ nyondo rĩ ciarĩ na thiri yacio na nĩkĩo igua hĩndĩ ya nguĩko rĩ mwanake wabataraga tua hinya nyondo irĩkũ na gĩthũri gĩake nĩ tondũ kũrendeka agĩe na ũgima watĩ nĩegũtuĩka mũrũme wa mũndũ no ndagacihũthĩra ũrĩa areciria na nĩkĩo eragwo arĩmĩre rũgongo tondũ kĩanda nĩ kĩaũ nĩ kĩa mwene mbũri rũgongo rĩmĩra rũgongo amanyoni mwarũ ũyũ kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri aya kĩanda nĩ kĩa mwene mbũri na no acoka akorio tĩri ngũtegeire nyondo wamaũa mũri ũyũ mũkonyo wonirio nũ mũkonyo wonirio nũ tondũ akinya hau mũkonyo-inĩ nĩ egũkĩrũkia maathani nĩguo na ithaga rĩa rika hau nĩho rĩatuĩkagĩra burĩ ũngĩakĩrira hau nĩwatuĩka mũndũ ũtarĩ kĩ rĩu kĩrĩra gĩkĩ kĩa mũkonyo nĩ gĩaka na rũciaro rwake no we ũbatiĩ nĩ gũkorwo wĩ haha nyondo-inĩ ũrĩmĩre ha kĩu nĩ kĩrĩra kĩa maitũ kĩa ũgĩkũyũ gĩa atumia kĩrĩra kĩa nyondo nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa mata na nĩ kwarĩ kĩrĩra kĩa maitho ona kanua kĩrĩra gĩkĩ nĩ kĩrĩa airĩtu ariu matakĩũĩ nĩ mũgiro guhutania mata maku na mundu utakũhikĩtie utahete thoguo indo mundu ũtoĩka nĩ agakũgũra kwari mugiro kuhutania mata maku macamane na make tondu mata ma mũkũrũme guo nĩ magagũtũria nĩmo magakũrathimĩra ciana o ũndũ ũmwe we nawe rĩu ma mũndũrũka icio ũracemania ciana kena Nairobi-rĩ mwacemana mata mũĩ atĩa tondu mata nĩ ta muma na ona mũgĩkũyũ mwana kana ngacemania na mũkamata mataikarĩte imera cigana ona ataruithĩtie kĩhĩ kĩa mbere
agathondeka gĩa kerĩ na akaingĩra rika-inĩ na kĩama-inĩ tondũ nĩ hĩndĩ rĩu aiyũkia mũka wega nĩgetha mũka ũyũ ona akĩrwo akĩcaria mũka wa kerĩ oke atuĩke nyakia mbũri nĩ akoragwo etĩkĩrĩte gũcemana na mata ma mũrũme rĩu kĩrĩra kĩa maitho-rĩ nakĩo gĩakoragwo gĩkĩaria hitho ya mũtũrĩre thĩinĩ wa mũciĩ atĩ nĩ akoragwo akĩmenya maũndũ ma mũrũme na maya hitho ona mũrũme nĩ amenyaga maya mũka na hitho ona mũthĩ Benjamin mũndũ gũkũhenia ndũngĩka atĩa atumia a tene kĩrĩra kĩao nĩ kĩa maitho nĩkĩo wonaga maitũ abatara gũkorora ritho tu ũkamwĩhoro ta kameme